Mwaka wa 2017 thogora wa muturire wari 7.9 harĩ igana. Mwaka uyu thogora wa muturire uri 4.85 harĩ igana, kuria utanyitwo kwambatira kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta. Ni ikinya riria rirakinyanirio ni Minister wa Kigina Henry Rotich ona thengia wa bunge ya bururi gukorwo irugamitie kuongererwo gwa thogora wa maguta kwa ihinda ria miaka 2, undu uria urakaritie andu aingi, guku makiuria Rotich akorwo na wigiririki wa guthikiriria atongoria aria mathuritwo ni muingi. There is nobody who is above the three arms of the government, that is executive, legislature and judiciary. Turauga nginya riria tukagia maguta maitu, maguta mena raithi, igoti rikare uria riri, mukenya wa kawaida ndakongererwo. Undu uyu utigite abunge makiruta mikana kuri Rotich ya gwitia giikaro thiini wa bunge na kumuikiria kura ya kwaga wihokeku nake. Kama sisi kama viongozi tutashindwa kumuondoa, tutaomba watu ya makanisani waombe Mungu amnyang'anye roho yake akwe tumuti ya kawaida. Riri nirio rita ria mbere ria bururi wa Kenya gukorwo yongereire thogora wa maguta na gicunji kinene amu thirikari yathie na mbere kurihia maguta na thogora ucio. Itinaini ria mwaka umwe ni megukorwo mamukirite bilioni 71. Ikinya riri rionekanite ta riumanite na ngombo nene iria igomeire bururi kuria riu abunge maikiirio ritana ria kugathika gicunji gia kigina kiria kibatie kuhoyo kuma kuri honge iria iheanaga ngombo. Ni no jurie bunge itu ikire ngombo itu muisho no tugate ona kungakorwo twi ICU andu a Kenya ngombo ndikanakire 6 trillion ndario go kwa mfano tondu he mbeca ungikomba uri moni kuriha ukorwo ni kompyuta kinya ciana ciaku uyo ne ngombo itae na njira tone ya kunina bururi. Toguo tu indi ona ngukumio ni nyitite itemi hari wongereri wa thogora wa maguta amu mbeca iria ikoretwo igikombwo ikoretwo imwe ikihuthika na njira itaagiriire. Ngombo eno ri nyita ni njui ngombo eno ni ungumania wa bururi mbare imedero yuka nyita imedero kana imedereria kana ndui ungumania uishi ni ukinyete handu ati mbeca irakombwo irio kana ona ngombo igakorwo nyinge yao ni ya kuhinyiriria ndireka maundu maria magwo ni guteithia bururi. No ona thengia wa thogora wa maguta gukorwo mongereirwo thiini wa mabururi matiganite gitaru-ini kia Afrika, Akenya ni maroneka mahutitio makiria ni igoti ria maguta, guku munini wa President William Ruto akiheana mwihoko wa kwambikwo kwa miario ya kurehe buigananiru. Kama serikali tutaketi chini na bunge ili tuelewane, tuwe na mipango ya kutafuta kodi ya kuendesha maendeleo ya Kenya, lakini vile vile tuhakikisha kwamba Wakenya wengine wengi wanyonge wasifinywe, tuhakikisha kwamba there is a balance. Jikia goikie gatagati ka bunge na Minister wa Kigina Henry Rotich ona thengia wa bunge kuga maguta matigukorwo makiongererwo thiini wa itena ria miaka 2. Minister wa Kigina arahiukire na mituki na kuongerera thogora wa maguta. Undu uyu ugakorwo hutitie atwarithia a ngari, atwarithia a nduthi ora undu mwe na Wanjiko. Riu Wanjiko agakorwo ari handu hairu kuria riu kiriro giake kiarekeirio kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta makimuthaitha ndagakorwo agikira kirore watho wa kuongerera thogora wa maguta. Nugari wa Mbui, Njata TV, Nairobi.